Mũthenya ũmwe thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko kuga kĩng'ang'ainĩ atĩ we na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kibicho nĩ manyitanĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gũtabania ciĩko cia gũtharia thayũ bũrũri-inĩ na kũigĩrĩra ciĩko ici mwena wa mũng'ethanĩro, Kibicho nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria DCI. Thutha wa kuma wabici-inĩ cia DCI, Kibicho nĩ agĩte na gĩikaro na nyũmba cia mohoro na kuga atĩ ndagũkirĩrĩria gũthũkĩrio rĩtwa na koguo agũkinyĩra kĩhoto ta mũndũ kĩũmbe. Igoti-inĩ nĩ ngũthiĩ, mweri ũyũ ndigwĩciria nĩ ũgũthira, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda kũbanga evidence na maratathi mako. No ũhoro wa DCI ũcio nĩ ndariport, ũcio ndingĩkĩmenya megũthiĩ na thibindi ĩrĩkũ. No wakwa wa igoti-inĩ rĩu ũcio tiguo ndĩrakĩbanga nĩguo ngorwo na watertight case. Tondũ Sonko no nginya ekĩrwo in his place. Ageciragia atĩ no atũre athũkagĩria andũ marĩtwa na agathiĩ scot free. Athiĩte na mbere kuga atĩ ũtuĩria wa mĩario ya Sonko watwarithio na mbere, no nginya Sonko akorwo na wĩira mũiganu wa kũrũgamĩrĩra mĩario yake. Andũ me mĩcemanio-inĩ ya siasa, mũndũ akĩaria akamenyaga hena responsibility agĩrĩirwo akorwo nayo, akaragia ũndũ aramenya ena evidence, na akaragia ũndũ aramenya ti andũ arenda gũthũkĩria rĩtwa, tondũ ithuĩ tũrĩ a Kenya, twĩna rights ta andũ arĩa angĩ, twĩna ciana, twĩna arata, na nĩ twagĩrĩirwo marĩtwa maitũ makamenyagĩrĩrwo. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo, Kĩnyugo, Mwaura.